Year, my brother. Happy New Year, baby top. Tueregaine 24th. 24th. Ira twari kore ya Choma Zone. 2024 on 24th. Okay, you happy mo. Ndoreta na gaka. Good to see you. Ngai nyakoretwo mwega na mwagereru. Good to see you too. I want to wish you a very happy New Year. Thank you. Mwaka wa God's favor. Breakthrough. Yes. Iso sio nigukorwo ngikwira hamwe na Stacy. Stacy, happy New Year. Happy New Year. How are you? I'm very well. How are you? Very well, thank you. Nimewamiss. Tumekumiss, lakini uko na tabia mbaya. Reke inde mwire. No maundu maria makoraga andu aria horeri. Makenda uguo ati mundu acogothwo. Mwaka mugima. Tamaka. Wina kiro gitune. Thutha ndurehurithia muno. Muracerana. Thiguku yo yothe. Ajaniririo nake TikTok. Muna gatiredi. Ndatigiria gitarwo. Ndatigiria kirwe na kawana. Atikeho. Ndreciria mwaka uyu njorua yakothi Happy New Year. Yes. Ni utigite wana ni ugimarite. Happy New Year. Na maundu macio ni marathirire na mwaka ucio urathirire. Mataro is home. Na dikwenda mama. Ni uranyitira ripoti. Uramutaraga na githauti ta giakwa. Kia riri. Wacha upuzi wewe Stacy. Mutumia. Mwaka ni mwaka wa baraka. Kogwo we are on. Online tumerudi. Twe sawa fio. Happy New Year. Happy New Year. Mutanajira kuria murari. Ni ndirenda kumuthomera hamwe na athikiriria itu. Depression. Fear, anxiety, and worry are not your destiny. Amen. True. Ashokera. Depression. Fear. Guoya. Anxiety. Komaka worry. Are not your destination. Are not my destiny. You are about to overflow with joy. Overflow with peace. Amen. Overflow with victory. You had a setback in your finances. You do not onatiga kumaka ati horo wa pesa ha wona reke gutaurire wega. Yes, na ugacoka kerwa atiriri a favor igukoro iki overflow. Amen. Good breaks kana breakthroughs. Yes. Overflow ya opportunity. Yes. Gutiri ohoro wa korotwe na morito mwaka uyu. Overflow with abundance. You are not going to lack anything you need. There is going to be plenty of strength, plenty of healing, plenty of peace, plenty of grace in Jesus' name. Amen. Leo amwana muthikiriria witu. Toro hakuna woga. Uhoro ucio tutire naguo. Na reke ngwire, the end of fear is the beginning of life. No depression, fear, anxiety and worry. No igwaga jenzi kiuga fear is gone. No. Fear is the ogetiga guoya. No wambiriria gutura riu. We hamwe na Ngai. We hamwe na Ngai. Ni ndamwendithiria ohoro wa depression gutire ate fithi ate agadererirwo agahe kanyamugurengwo agade na ke gutire na maundu macio tutire. Depression no, fear no, anxiety no, worry not. Shikari place one joy, peace and victory. Joy, peace, grace and victory. Grace. Naginya hinya strength. You must have the strength in Jesus' name. Amen. Otherwise mulirukisha mwaka vyema. Leteni maneno. Wengine wetu tulirukisha vyema. Na wengine wetu. Na wengine wenyu. Wengine wetu ilikuwa Je, yako ilikuwaje? Kwa sekunde mbili tusikie kuna chai. Kwa sekunde mbili mimi wacha niseme kwa ukweli kuanzia tarehe 24 hadi that verse niliona kanyoni wa ng'ethe. 24 makeji ya thimo 25 thio yake atigarete ogetwa ki stage kuria nu ndacenjiria maundu mau mothe riu ni ukunjira o mari ocenjetie 24 makeji ya thimo kuria Choma Zone gitwak ndikurega 27 ri eno ngegekua wika 29 ni that first ri makeia engine ya kana itawanu Niegerogia that first otuko ndororite ngetha muici wa engine ni ndaingirira irabu ciothe Githurai iria cikona ire tu matariega ndathi yake ro gathamba ni 200 kamera kaina tafuta mwizi yani gathamba unakujaka huku
pole sana no ngai akire mwega ndarogirie mwako nete na indo icio ciothe ata ndonarengwo moko ndinarengwo moko uria njui hana muguyo coketio na thutha riu ndi hakuhi kurekererio na nguthie haraihu muno koguo 2025 ukona gucenjie gwika atia riu 2025 ni gucenjia gutwak ndio gucenjia guthio kehea mabundi mothe barabara riu ndi gucoka kuya mabundi ya bara ona ngari yathuka kabe gucio na ati ni tuthie ukaumira ndi gucoka kumira ndetwo ni andu oguo 2025 ndenda kumatha ngai amen na njira mwenene muno 2025 ndiguthi kwa MC irabu ringi ndithia kanitha amen for sure for sure wow waigua wa irabu ri ndukajitire ndugetera gitoero gitoero Casper I love that riu ni mujitage kanitha maundu ma bata mega I love that 2025 ndatuira itua rimwe ndirenda kumenya ngai na ndimumenye muno makiria amen tondu 2024 ndina magesa wow 2024 ndagia magesa maingi muno uguo mwaka uyu ukihoya na ni waona ni kumuraihiriria gwatuma tucemanie na magesa 2024 hingira tu magesa kende 2024 ni ndagerera maundu maritu muno no ni undu umwe kuraihiriria ngai wow tate thimu maingi uga magesa ndanyua mucere tikunyua honga mucere Stacy, 2025 ulirukisha vizuri, at least ulikuwa na wewe. Ni at least ni uikuria ndari twarugirie mwaka hamwe. Okay, nuka thashigana. Happy New Year. Happy New Year. Gimotiga. Nona ona wauma oguo na nie ngiuma. Ukiuma ugikuo ni gathaia. Ngikuo ni gathaia. Aria mwokete nao. Tukimatiga. Aria mwathirite nao muthenya. Arate aciere. Magekeria. Magekeria. Nani wonire lift ugitiga arata. Magekeria. Kana gacai. Riu ngikainoka we maikarite kuria thutha ndiragera igutariria Simon ndaranyitaga asa maundu macio ri ni tumatige mwaka ucio urathirire ona tutirarega ona tuhire namo tondu guku ni kameme guku tino class ukimatiga ngiinoka ngikinya wega ona cigana tena fio kindo thinacera uguo gugikia waino kio kionaga akire kurugia mwaka mundu atakinukaga tene nigo turakiuga waino kio kionaga tathuri ari ange Dinasara ona nego wekane sina njega kwa wuru mwaka ukona atia mwaka uyu riu ni wanjiriirie wega niguo na nie maundu maria ndiratiga ni ngutiga fear ni ngutiga fear na ni ngutiga anxiety na kurira oguo fua oguo renda kurira tha ici ta mwana hau ha kurira it's a working process ruo ngiorio ni kikira kuriria he maundu mothe waria ate tondu nie ni ndirire ngeingira akiririria riu ni ndiraigwa kurira mundu ararira riake au nie ni ndoerera no fear right ngutiga fear no anxiety focus yes focus. And I will no be fear, very strong. no anxiety. Yes. Worry not. I am not giving up. I am holding your hand. Yes. Whether you stop here next year, it's up to you. You continue. Bora mimi niko sitakuangusha. Amen. Sitakuangusha. Kuliraga ovyo ovyo ri. Sinakumbuka ile call ya ile siku. Tamurire. Nyirona ria TikTok goikarete. Ogia mutwe. Ndiharaganitie gwakwa riri. Oraigua makiuga atia. We ni urona hena kauma. Ona ni ndirona hena kauma. But this year is the year of no fear, focusing, no struggles, kujituma, no anxiety, kujituma, na gutire mundu oi. Ona Bishop JJ yoka next week todo ni toko resume kuma next week.
Miaga kwira ona ni njuragia kaundu ona ni gutiri undu njui ni thikagiriria cio tondu nio maraigua na nio marona ukamona idress ko aje nio gicicio gitu nio matu maitu koguo ndu cio ti akigu ukakatia ukamathikiriria ukamao matu tondu nio marathikiriria na nikio we na maya na kanua kamwe you hear more you talk less. All the best. Thank you so much. Yes ndambira ndra propose rahikania tiga gutwira ndeto cio rimu icio ni cia 2024 this year be serious horo wa prank na wa no cio ugatwaraga cibisa itagotea gwi cibisura nyamu cia ciana njuria inani so mama urimu ucio wa guturia maru na kuu ndugaturehere mwaka uyu yes ukikihora turari horo wa kunyitira mwana na wajagi urimu wa kuhikari na kubara ukikihora uri ukiuguo turenda cai sorry kanua know when to talk, where to bring nonsense and where to bring seriousness. Timing. This year 2025. Timing is the key. Na mathaa maya mangĩ tũraingĩra kĩgoco-inĩ. How was your year? Fantastic. How did you celebrate? I thank the Lord. Where did you go? Ya ukinya nyagi. Tuhe tu riri. Just ka brief ga 24 kanini na ga 25 kanini. Na tucokerie reo the nĩ ndamacokeirie mwaka. Tondũ nĩ tũrarutire na Mansaimo. Mansaimo, it was good working with you. Yes. It's been real. You really scummered me. Yeah. No person can scummer me that way. Maybe around 3. Yeah. Simon, maybe gay. And King Sauro, Saudi wanakorea Mwambato FM. Wetawa Mwambato. He's a good man. See you in another 1 year. Yeah, end of year. Mansaimo turatungata. Ndamuiguire. Turathombocanio guku. Aranjira ndakui. Turarogeria mwaka kuria no class kurathie wega. Ndiracoka ndiragega thabari kani. Ndacoka ndagikinya rucini 6:45 hours around. Amen. I was here. Thank you God for journey masses. Kwanjĩrĩria show ĩno. Amen. Oh yes. I'm happy to see you. Yes. Haha ndo itananyita. Stacy no wena kĩũria. Ekanie Jori. Kanyambe Jori. Oyo wanyita re kĩũria. Ekanie Jori maũndũ serious. Oh, makwa ti serious. Wena kacio mũra propose na gera. Nĩ ũkũmorio moimĩra. Ask me mama. Let me ask you. Yes. Rĩu mwaka ũyũ wa 2025. Right. Ũbangĩte atĩa? Bangĩte gũtwarana na Ngai. Amen. Na Ngai andongorie. In fact, let me retake. Take. Ndio ndo bangĩte. Rĩu ngũbuata wendi wa Ngai. William Mungu. Na njĩra nguhĩ, you have surrendered your will to the will of God. To the will of God. Amen. So I'll just follow the steps. Yes. But I'll focus and maybe deliver to our listeners. Matikagwa tũtiragwa tondu Ngai nĩ atũtuĩte atĩ ithuĩ nĩ sisi chombo cha kumtumikia tugakinyĩra mamilioni na mamilioni macio matũthikagĩrĩria. Koguo I will not let you down 2025. Amen. Just support me and I will do what I can humanly possibly do it. But this year I'm not arguing. I'm just saying okay and moving on with my life. Did I argue? I'm saying okay. Wagwan. And you continue. Ni sawa? Ni raikanirie. Top. Ni raikanirie. Ni yako top. Sawa. Ni watiga guoya. Ni kiu. Sawa. Wagwan. Ona wakora keina-ina. Ni watigire guoya? Top. Sawa. Did I argue? Where I'm supposed to argue, I'm not arguing. Yes. No, dira keikio ciara maniuru. Neither Resha, happy new year and good to see you. Good to see you as all. We wait for Sami K, Esther Mudhoni Muteti, Caro Ngoge, dedicating the hours to God. Amen. What a way. The fire will be like that. Yes. To the end. No guo niguo turenda mwaki wa roho ndukahore. Ndurahora. Tuhurutire. Turawajia tha ici. Yes. Yes. Tutira makania kana tukwanjia kugoca Ngai tha ithano ndari mathaa tutangimugoca Ngai ndari mathaa tha thita ati haiya ti mawakiri tha mugwanja ati haiya ni macio ni ma Ngai
Amen. Umuthi ni kugoca Ngai. Maundu macio mangi ni makuiga. Moke thutha-ini. Leta maneno ni itha ria cai. Ni itha ria cai na Tea Master. Kwena cai. Cai nduri waga. Na ni maramenya ndurathi wira wa irabu mwaka uyu. Mwaka uyu mutikanjite. Beni Rose mutikanjite. Ni itha ria cai. Ni itha ria cai na Tea Master. Ukireherwo ni 2025 resolutions. 2025 resolution. Kururera. 2025 resolution. Oh yeah. Na tukiingire mwe kwe mwe thiini wa cai. Cai nduri waga. Ona ucio noguo takuhoroka. Doni na Maina wale Muru mawetereire kuma gathaa cigana. Karibuni sana. Na Jackie Wareire no menyera na birthday ira. Oh my Jackie. 23 till she died. Yes, that we don't shout. Yeah. Shai. Adona kindu igiri ena kanyama igiri ira royo ire. Ngiambe ahurie. Ngiambe agaite bithia. My Jackie Wareire. Ngiambe agaite bithia. Ucio ni ngamohe. Kagambe kahe. Leta cai. Tukiingire mwe kwe muthini wa cai. Chai kwa mkutasari. Mwangi of milk. Kuhe andu mukana gwiteithia Murang'a. Kajiri kwa njia cioro. Katwikire wa exhauster. Athokete. Aya Wa oiko nduri wa Murang'a. Ungihikwo ndukagerie guthi kioro Murang'a. Karewe wa exhauster. Athokete. Aya ni ukuhaicio. Aru ore makuwa ugathi namo. Haya. Natembea kutembezwa. Bisa ya Bishop Ben Muthekia Ngai gwikirwo tinda. Ukipenda dating site. Mwana kaza ni na Bishop nani. Ageira maundu maike 2024. Mwana zona ni tari asiani. Uria mekite nake. Suma ya roketi kogwa ikamba-ini. Haya. Atumia ri ngukinya hau. Wakirumba kuheo giturwa. Kiriko. I am not aware. Yeah. Haya tuende haraka. Tukiingire mwe kwa muthini wa cai. Mwangi of milk kuga na guteta na kunegena ati Thaici ungithi kuria mwana wa Murang'a. Kwena andu mareta itungati na andu maracorwo haha itungati. O maramuhumburiria nda. Mathi makahumburio nda. Riu kuringana na Mwangi wa iria. Augete u ati andu acio mareta itungati he handu marari kuhoya menui. Aramona menui. Na no onete muturi. Uria riu ni minister. Enui. Ni muoni njaga ai. Oni arona njaga muno. Arauga ati riu hena gitungati kihokereta gitungati. Ati na gicokete arahuthira ciugo njuru muno. Handu atumire nginya mbinu ya kusafisha ruga. Ta muthuri. Ta muthuri aragia kauga atiriri gwiteithia gutema muti. Ta imagine araria ta Adrian. Araigate. Ate kumea. Cio Mwangi wa exhauster. Cio ni Mwangi wa. Arauga ati mundu ucio muratire mukiuga hau. Aramia mukamaka. Niageria mia. Murang'a. Kaya tongara mutongoria. Kugutire governor. Na kuri. Ni kuri senator. Ndu daragio arekirio guo ni thutha wa kuheo wira. Na niguo aratengeretio ni magoti. Tondu he mbeca gutuikaga kamite. Riu ri niaraheirwo wira wa procurement regulatory board. Arero cio ni wakorogota ki. Kanua karahinguka. Arero wira cio ni wakorogota kioro. Nekwenda araheirwo wira. Nekwenda the mutha. Areta andu handu ka escarpment. Amutare. Wira ucio heto ti wakorogota kipupu. Wira ucio ni wa muhindi wa exhauster. Araheirwo wira na Murang'a. Arambia kwaria. Mundu uria ngihurira urutha kuu ugithi Murang'a no anga gavana. Kana fatha angikorwo ni fatha urathi kuu ni uga ni ndirathi kuu. No tani ndingiuga. Tondu ni thia kwi muthikiriria wa Kameme. Ona maramuria atiriri. Araheirwo wira uriku? Wa chairman of procurement regulatory board. Ucio ti wa kioro. Ni kuregulate. Cioro. Ndona hena kuregulate ha. Kuregulate pupu. Aretwo Mwangi wa pupu. Riu andu maramwira atiriri Murang'a. Maramwira tumia
kanua kau na marehaga therũ tuko wacoka gathi gwetha mbia cia gũcihĩta nderere irio cira arahingũka oye araheirwo wĩra nima waigua mangĩrĩra njiguagĩra Wanjikũ tha mũno Tero tũbeca tũrĩa tuothe atigire muramura nĩtwo tũratũmarĩ tamakakinya andũ mambĩtie kwaria makauga atĩrĩrĩ nacio imatũgũgagia ona mũndũ atuĩka kĩgege agaitaga matogo mũkoranagia nĩkĩ na tikũrogwo nĩ kũrĩa mbeca cia Wanjikũ agacoka agatũrĩka ona akĩrigwo andũ maroria atĩrĩrĩ ũratuĩka gavana mĩaka 10 warĩkio kagũrũka na bado no Wanjikũ pupu na pupu gũkũ Nairobi atĩ mĩaka 10 tũmũnyita twĩna Sakaja haya tũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ tũgĩthiĩ chai number 2 chai number 2 chai Kiengei kana Bishop Ben His Grace mbica yake kũiywo ĩgekĩrwo thĩinĩ wa dating site ĩtagwo Tinder henda mũndũ woete mbica nĩ kũrĩa ũkĩingĩra thĩinĩ wa Tinder rĩ wĩkĩra mbica yaku aretha mũndũrũme mũthaka aretha mũndũrũme mũthaka aragathĩka mbica arenja kũmetia na app arambia kũmetia na app rĩu airĩtu kaĩ maragĩthiĩ monete nĩ ĩngĩ ona tia Kenya nĩ athũngũ makinya makona kanda njerũ thaka makora nĩyo mtata irenda cai akorwo mũcembe tall handsome and black zoe hiyo sauti wakoraga themba Vale, ũragũrũkĩtie andũ 2024 marathi makora turuge itha and moving on to other stories natembea nĩ mararĩ na gũkũ ũguo mathiko kwa Weta pole sana ararũthĩte mami wao na arakĩrũgama araria natembea araria wega mũno ũguo ahorerete arera thirikari ĩtige abduction na nĩ marekereria iciana igĩrĩ nĩguo ndĩrona tondũ nĩũĩ Nairobi kũkĩihũire borithi anake nĩ marakiumĩra na andamanaji nĩ mamba marekereria anga ithatũ muono gĩtare anga ũcio angĩ ũcio ũngĩ no ũrĩa wangenia mũno na acio angĩ nĩ makuonaka nĩ ũcio ũretagwo Mbiri ndonire baba wao woi mũthuri arĩrire hatirĩ thĩna arauga ciana irekio arauga ciana irekio atirisi nĩ marakĩigua arera thirikari irekie ciana no rĩu no ũhoro ndũrĩ hau agĩkiuga thirikari irekie akiuga ona niĩ mwanya andũ mambĩtie kũnegena bamĩrĩ ĩno ona baba one ndĩramũheaga kĩndũ wacha natembea atembezwe kala kamũthanga ũcio Kĩmani Icungwa the orange man ũcio arũgama reke arume natembea okore kuo same amwĩraga we kwanja we nĩwe mwabductire same shame on you aramwĩra reke ngwĩre niĩ ndĩ Kĩmani Icungwa etagwo ũcio niĩ ndĩ Kĩmani ndienda gũkwĩra ũmenye ũũ that is shame rĩu ũka gũtũrehera shame gũkũ mathiko mao mathiko mene Weta nake rĩ no comments Weta agĩkĩrũgama agĩkiuga nĩ ndaigua ũrĩa natembea wakĩaria no mbeca icio rĩu nĩũraheaga baba rĩ nĩ ũkũnyonia M-Pesa statement toniĩ twĩna maburo twĩ mbia mũno omena bro ũgũrũka gũtwĩra atĩ baba nĩ aragwĩtagia kĩndũ rĩ wenda gũtua speaker wa bunge nĩkĩ njĩkaga ona wamona nĩ marekagĩrĩria marekagĩrĩria ciari no ti othe ndirakiuga nĩ ũcio tondũ angĩkorwo nĩ aikagio kĩndũ rĩ ũratuĩka no ũrabduct ciana rĩu marauga atĩrĩrĩ mamba makĩambĩrĩra atĩ ciana irabductwo nĩ the villager wa Munyoro ndagĩbatiĩ gũkorwo njera tiguo ona ndĩwe yani Kenya nĩ tũrĩgĩkinya handũ mũndũ agokĩra akabduct mũndũ na makamenya nĩ na makamũgweta na matiramũnyita aikaire thĩ agĩbatiĩ gũkorwo nginya kũriũkio watho wa kũnyonga anyongwo akorwo nĩ maramenya nĩ mũndũ ũrabduct ciana na nĩ maramũmenya rĩ handũ ha kũmũgweta mathiko-inĩ rĩ matimũnyite tũrũgĩtha tũcokererie macoka marauga atĩrĩrĩ no reke ngwĩre tiga hau tũrathaka na ciana mwana nĩ gũciarwo ciaragwo gũciara ti kũmĩa imagine gũciara ti kũmĩa omenyerere
no kenana no rute ithako na ithako riu no umenya ni kuri Ngai no ni uri ciana ungenyita waku na reke ngwire waku tareke ngwire tondu Ngai e muoyo nyitire hau na riu tukiingira thiini wa cai ungi moving on to other stories kuria ikamba-ini ni kuragwire cuma yes no tugithie cai ucio ni twamba twetikanirie ciana icio Ngai aheanaga ngarikorwo ciranyitwo igatwarwo igoti-ini agikorwo mundu no athake na uhoro wa kuga ni aramenya no cinyitite migwate ri na ni wa munyoro ri na ndaratwarwo igoti-ini ri na mugia thirikari-ini ri no gakoma no kairikia ri you know agirwo no gukorwo agiathana manyitwo koguo gutire mundu utangikoria kwenda thi no ati no wari uria ukwenda na nduragirwo ona he ungi ndiraigua warekereria marua ni tukumabuata kana ni mama tumarokere rucini ngoria atiriri seriously agiko mundu aramenya agiko mundu aracora mundu akanyitwo ri we uramenya no uranyitana na nduramunyita ri nacio muranyita gutire mundu uramenya no manyititwo no he mbeca irarekererio ni thirikari cia mundu tuikaga niwe wa turutite giko gia kuraga andu na hakwa ri na ukirutwo thurwari ndune cia rutirwo ni DCI kerwo metha iguru gugituika ni ora agathie ngingiri yokuririkana mundu ucio ndamuririkana na kuonekaga mundu ucio gutimenya kuri arogotetwo ona riu ni marapirire for the second time mundu ungikorwo muonete auge anyitwo ucio uragire andu makiria ma 30 magikorwo mathigitwo kaburi na hakwa ri acio ni iramenyeka no aria maranyite ciana migwate ni gucura mucoro na aria mamanyitite migwate ni maramenyeka ni ta mundu ta wa munyoro acio ndari aranyitwo na ari oho aikarite uguo magongona I mean are we serious angikorwo uguo marauga niguo magirwo no gukorwo mamugirite na turaba turarigwo tiriri andu aria marikie ciugo icio ri na ciana iria irerwo ri you know these kids are below 20 ici ciana cibati gutwarwo kuria njera cithondekage number plates nicionio mawira ciheo kothi nginya ya carpentry makauma makandikwo ni murage makaheo wira anyway ndakwira tiriri na githii ona matiri ciana of course gutire Ngai tutigitigire Ngai na wathe urihagirio thi tutigithio undu ungi na ngwire na reke njuga ici na gatonya nera cigwetete no uria ureka tha ici ni ugakinyeria nginya njiaro yaku ya kana very good fourth generation it's biblical yes tuthiko fourth generation twende huko kwingine ekai uria mureka mundu andika ati agacia andu cingirwo muka wako nawe ona tutire twaithirie ciake ciana guku kundu mwiri wa muka wakoretwo ndemu na Nyeri na ndari atwira cio citiakinyirirwo bare newe twatigira Ngai mwaka one wa gutiganira Ngai tuthi cai ucio ngi moving on to other stories kwina cuma ironekanire kuria ikamba-ini cuma ya thimo iraonekire ni ya kilo 50 na iroke irakururio ihenya muno irathi kwa twikara gwithirio ni NASA no ona thina nduri cuma kugwa thina ni aikari aikamba-ini ni maronire handu ha kuhanga mbia marambia kunegenia thirikari marihe taria mutumia urarugamire rauga atiriri mimi niko hapa wakati kitu ilianguka usiku kondoo zangu zilipotea hazinjalundi maronia kande Francisca naomba serikali inirefund Francisca no ndari acoka wira aenda vea aonire kamweke ni anyuire na murume aigathea agevaka yumeria mimi nilikuwa na mimba ikatoka naomba Kidiki tafadhali anirudishie anirefund Kidiki ni urerwo hata kama sio pesa basi anipe mimba Mheshimiwa Kidiki era kawira kaumira Mheshimiwa Kidiki ekawira kauneka kaihuriro umire mwareki agurura na marana specifically ria kutondo we nduraria muno ni ukirite ona matirenda mbia marenda ukirite ni arariria hanini ni arakarire
no yona nyebe ngetindikiririo handu muno no ikurume ndona ta itumbe kiuga ndananyua rui ya tika kabata go tuhoragerio esi kabakeni ngaro yo tuhoragerio esi atoheteirie pio ni kuhoria esi akaiga tutaheke studio kama uko na mimba katapikie studio kuhoria kwa itumbe eta wewe kwanza uongei watiri sirora ria rakiorio ria ndo rekirete ria tioka wira na tioka wira riu kure ikamba-ini andu matirina bata ona kira kuirwo marenda compensate ni thirikari ya Kenya na NASA ati mimi nilikuwa napika tunyama hiyo kitu ikaanguka zikamwagika ni ma compensate kundu ku bururi ucio niguo mamiumite na bururi ucio ni uri ngaragu tiko niguo matiretia maundu serious imagine gwetia thirikari sexy ri na ni umwe ona murigo no atomwo ku ri ucio ni undu wa kumanyita ona itumbe agatiga matumbe kuo ni hakonda kuroro andu serious andu tari bari muru murigo na kidiki thirikari kuga ikwirwo irihe nyama kundu ku ni kwaraga yes ora ke maragetia tu mai kundu ku ate mburi ni ciora na ni ithatu ate itire cia coka ate ni kumaka ate macompensate mburi ingi ukai thirikari ni gitumite investigators aikonde kiona ciana ciurite ri no mwende ndiraikara ngaigwira thirikari ena macirai ndiramiguira tha tondu ino ni ta irakaritie Ngai ni tukwenda twike mahoya by the way ndiramiguira tha rwi bururi uyu ni witu niko tukwenda riri consecration tukienda maundu maya kwanza mwaka uyu turenda thayu na tumihoere muno tondu ma aikorwo ikamba korekio cuma maredia aria me thirikari ati ihu ni riauma thirikari kimenyithia gwicumera gwira ikamba atumia marari aritwo ni maraiga thirikari ima compensate kidiki itumbe Dr. Indian na murigo ni murethwo heka wira koneku ndirerirwo ni Saimo getagwo kawira kamwako Saimo ni mundu mwaganu ona ngirimatukaikira nake niarathukirie muno tuthicaio cio moving on to other stories wa Kirumba kuheo giturwa cheki maneno ilikuwa ni wakati wa Kirumba walikuwa wanafanya show na Man Saimo kondo alafu waka happen kupigia mteja simu mkuli wa puliza haso upande mwingine wakimuuliza maswali hapo akabandika wa Kirumba na kumpatia Ngerenwa, president of the singles. Lakini kidogo wa Kirumba akakataa na kusema yeye hii mwaka anasonga kusonga. Aja mutumia ucio ni andakaririe ikuga ati ni mararigwo ati ndire singo wega tire maigua weekend ni ikaga mundu wa machochagira ni Man Saimo. Ni Saimo Saimo no yo tho yakwa guka meme wandaiguire akiuga atiriri atu hikaga seriously ikaga ki ati ni uri jokes na kehiko ndiramwĩrire ndĩragĩra bithi ngĩũka na mwana ndamwĩra nĩ ngũgĩthiĩ na arahe rũtha nĩ ngũmũcokeria ngatho na ndamũrehera maguta nĩ aranjambirie na njĩra nene mũno nĩndaiguire ĩtĩ nguo njekĩra nĩ ya gũthiĩ gũtega iciugo ũtangĩra mwana nĩ ta cia Wairia na harĩ gĩkĩngetherwo hena Wairia wa pupu na hena ũngĩ o akoheo ki wakamwako uri akawira makoragwo mana magirwo ni kuoya mbica yake mamikire tinda rĩo será mecio rĩndũ mbica ya Man Saimo gĩkĩrwo tinda. I'm telling you this and you can take it to the bank and get a loan. Ndiri mundu ngimwetha. Kaza raire ndakũĩ. Ona ndi moe na ndakwĩrwo Man Saimo. Mbica yake dating site. Ne skip
Kapupi lounge. Kapupi lounge keupe. Kakona ubaya. Agiambia kuga ino ni mbegu iria njuru. Gaka nĩ gatumani. Gathirikari. Paulo agibanga ha nĩ Mike tureka testing. Ate iritu nĩ magite mutugo. Ni ndiramenyeire hau. Ate iritu nĩ mathiaga ati ugakora he mwiritu wehitira kameme arume kameme. Ati mukamuthiururuka inyo. Kawira. Te kamuhe kawira. Ithuothe. Agacoka kajia kũgũcambia. One by one. Ati wĩra tucio igage kwanza gathaia. Gakuhĩte kaune mwaki wa gũtera. Araiga atĩrĩrĩ. Ati we. Ati gathemba. Tĩra gatonye. Ticio nĩ mbũkũ. Ate mũhiki ũcio ĩ moraje ate gathia ate wakona kakanyite nĩ karumia thĩ ngamuria gathema gatoye acio nĩ mbũkũ kũhunyĩrĩra Akoraia matu akura kitu. No nyire kagura kanya ndeire manu saimo. Ndio reha matangatho. Azara kaya metura ijo. Adenyare. Akoraia. Aweka iratu njeru. No mũndũ aragerire piũ. Nĩ mũingĩ ũcio. Wambere gũthiũrũrũka gũkũ guothe. Twarehaga roho ũcio. Na wakerĩ. Kayana ndeto icio akĩnyua. Ategũconoka. Karia para. Tageria tapawasu na Murang'a. Nyarkankang. Kayana. Kayana. Aina metia gigo. Atwe korete chocho ajoka. Ate gademba. Ate boko. Ate morato. Rezi ate sei wone kalero boru anda imono. Akona gakonyoro ocio. Aratagira niki. No no gatha yesawa. Nego kuhiha. Ate ona seimo. Ndaragitara hau. Ndagicambia. No andu taranyita. Ndigathemba. Na gatonye. Ni mboko. Ndirenda to Jesu na Ngai. Ndirenda maundu maingi. Na kakwira kaundu. Man sai mwaragia ma. Aragia maheni. Na ndeto icio aria nĩ ciama. Ucio nĩ ũndũ wanekĩka. Harĩa arahetia rĩ nĩ kwĩhe maguta. Story ĩyo yarĩ the other way round. Nĩ he mũndũ warĩ kuo. Back then. Ona nĩ Joy Juliet nĩ mũira. Amusambi. Hĩndĩ ĩrĩa twathiaga mĩbira kwarĩ Kanyira. Thank you Ngai ndiokĩte. Kinya Macagi. Tũgĩthiĩ Naikuru. 2015 mubira ngoma hitha kiruthanjĩ-inĩ harĩ ha Furaha Katonya Kanyira kiraũthũ nginya Macagi kenjo mũhiki-rĩ akĩhũrwo nĩ Kanyira makobi kimenya niĩ nĩ makũmenya mimi unanichapa mimi si pork shit utanijua wewe mimi hao watu wa Kameme na mwaga mtai na wakunywa chai kirekodi ora mundu wale na pewe no kenge
Sigizete. Oh, what I got the finish. I could have the man. What they are ready. Betokea tena mwanake. Kuhitũkĩra kuo. Ndarinya. Mũingĩ ũcio nĩ twamũhũrire mbara mũno. Harĩa twamũnyitĩire. No. Simon aranjĩra. Niĩ na gatonye. Mũno ate wĩ mbũkũ. Mũndũ ũcio nĩ angũmenete mũno. Tarĩ ambire na ya sense. Nduru za kuaminika. Zinasema Gathemba ni mbuku. Sasa tigano cia nĩ mbũkũ. Ati ona ndũkoragwo ũrĩkĩtie. Heya, ma. Gathemba. Nĩ mbũkũ. Sungura. Sensei College. Sensei College nĩ thukuru heanaga gĩthomo gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na kũingĩra gũkũ nĩgetha ũthome practical skills, ũthome ũtuĩke mũndũ ũkũhota kũrana na thoko ya mawĩra, ũrabatara gĩbandĩ gĩaku na grade yaku ya KCSE. Gũkũ no ũthomere short courses ta sound and media department, mechanics to driving, building, electrical, hairdressing and beauty, hospitality na ingĩ nyingĩ. Igeranio ciao nĩ hĩtũkĩtio nĩ NTSA, NITA na TVET. Sensei College iheaga arutwo environment njega mũno ya gũthoma, makamahe equipment cia kĩrĩu na arutani magakorwo mena gatũ, na oho nĩ makorwo na boarding facilities kũrĩ we mũrutwo umĩte kũraihu. Mena campus Naikuru na gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Intake nĩ o mweri. Nĩ ũndũ wa admission hũra namba ĩno 0707 964 600 0707 964 600 kana ũcere rũrenda-inĩ www.senseitechnology.co.ke. Ngĩgakora Saimo kũndũ nĩ ngamenya gũtimatuire ete katara kũgorota. Mwĩhoere macio nĩ matamũru mũno. Ano ĩmatindaga nake no amenye. Tiga tuke ndore ciĩna mwana ũcio. Shuka! Thecwo cindano. Nyamũ ĩno ya Ruto.